Maya nĩ mamwe ma marĩa tũkũharĩrĩirie Inooro Thaa ithatu. Mwĩrĩ wa ũrĩa warĩ wakiri mũnene wa thirikari na mũteti Charles Jojo nĩ ũrĩkirie gũcinwo. Andũ 8 nĩ makuire mũtino-inĩ wa barabara Kakamega. Arĩ kĩndũ class 2. Ndagũrirwo nĩ mamira ndamakire mũno tondũ ndathire kĩoro ngĩtamenya. Kaigua narahuhita kũrĩa guo nĩ mũtwe na nĩ cirehaga nginya mathĩna ma wakora nĩ affect nginya brain. Tũrĩ na riboti ya mwanya ya bata wa kũhũthĩra ndawa cia kũnina mĩnyoda. Anake kũnyitwo maiyĩte nduthi 23 Meru, Isiolo na Embu. Na gakena muno nĩgũkorwo tũnyitanĩire nawe mahinda-inĩ maya tũratuma nawe hau kabere mohoro-inĩ ma thaa ĩmwe ma nĩ mohoro maitũ ma Inooro Thaa ithatu. Ĩno nĩ ceceni ya Inooro TV. Nĩtitagwo Jambi Wanja, mũtaũri witũ na njĩra ya ciĩko etagwo Stanley Kenyanjui. Na rĩu tũkĩambĩrĩria nĩ atĩ ũrĩa warĩ mũnene wa watho wa mbere bũrũri-inĩ na mũmbunge wa tene wa Gĩkũyũ Charles Jojo Mũgane nĩ akuĩte. Jojo akuire rũcinĩ ũmũthĩ arĩ na mĩaka 101. Atongoria arĩa nĩ hamwe na President Uhuru Kenyatta na mũnini wake William Ruto macakaĩte Jojo ta gĩtugĩ kĩa watho bũrũri-inĩ na makakumia wĩrutĩri wake kũhanda bũrũri thutha wa wĩyathi. Harun Njoroge wa Maina nĩ aratarĩria. Kuringana na family ya Charles Mũgane Jojo, njorua ya watho bũrũri-inĩ ĩkuire mathaa-inĩ ma thaa 11 ũmũthĩ rũcinĩ, thikũ 21 tu mbere yake gũkũngũĩra mĩaka 102. President Uhuru Kenyatta agĩtongoria bũrũri gũcakaya Jojo ũrĩa nowe ũratigarĩte gatagatĩ ka andũ arĩa marĩ ndundu-inĩ ya mbere ya minister thirikari-inĩ ya mbere ya bũrũri wa heo wĩyathi, arĩ mũnene wa watho wa mbere mũndũ mũirũ. President akiuga Jojo nĩ gĩtugĩ kĩa watho bũrũri-inĩ kuma o rĩrĩa atungatire ta mũnene wa watho kuma mwaka-inĩ wa 1963 kinyagia mwaka-inĩ wa 1979 rungu rwa thirikari ya Jomo Kenyatta, na thutha ũcio agĩtungata arĩ minister wa kĩhoto na gatiba thirikari-inĩ ya president wa kerĩ Daniel Arap Moi kuma mwaka-inĩ wa 1980 kinyagia mwaka-inĩ wa 1983. President agĩcakaya na family ya Jojo augĩte bũrũri ũrĩ na gĩtĩo kĩnene kũrĩ wĩrutĩri wa Jojo kinyagia gĩtarũ-inĩ kĩa Afrika. Mũnini wa President William Ruto augĩte Jojo ararĩ gĩthima kĩa ũgĩ na ndarenyenyaga harĩ ũrĩa etĩkĩtie, akiuga nĩwe warĩire mũthingi wa bũrũri kĩwatho na kĩhoto na gũtungata aikari a gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kikuyu kĩrĩa kĩnyitaine na kĩa rĩu gĩa Kabete arĩ mũmbunge wao. Mũcirithania mũnene Martha Koome augĩte Jojo egũtũra aririkanagwo nĩ watho kuona arĩ gĩtugĩ kĩa bata kwanjĩrĩria wakiri wa mawakiri a gĩkonde kĩirũ. Mũtongoria wa ngwatanĩro ya Azimio la Umoja Raila Odinga ũrĩa marĩ ndũgũ ya ihinda iraya na Jojo akiuga wĩheani wa Jojo rũhonge-inĩ rwa watho ndũkariganĩra. Mũtongoria wa Wiper Kalonzo Musyoka akiuga wĩhokeku wa Jojo kũrĩ watho wonanagĩrĩrio nĩ ũrĩa aneanire wathani kũrĩ President Daniel Arap Moi Jomo Kenyatta akua na nĩ ũndũ wa gwĩtĩĩrwo. Mũtongoria wa ANC Musalia Mudavadi augĩte mũtaratara wa watho bũrũri-inĩ ũgũtũra wĩtĩĩire Jojo. Nake gavana wa Kiambu James Nyoro augĩte kaunti ĩyo nĩ yorwo nĩ njamba yatungatire bũrũri na wĩkũranĩri mũnene. Nake mũikarĩri gĩtĩ wa kambuni ya Royal Media Services Ndagĩtarĩ SK Macharia ũrĩa ũyaine na Jojo kwa ihinda iraya augĩte wĩheani wa Jojo na ũruti wĩra wĩkũranĩire wake nĩmo maũndũ marĩa matũmire thirikari ĩgĩe na mũthingi o hamwe na kũgĩa na ũhoti kũna wa gũtungata mũingĩ. Aya nĩ amwe a aikari a Kabete kũrĩa Jojo arĩ mũmbunge. Na nĩ atũrutĩire mawĩra manene mũno, ta kũrĩa Mararo nĩ atwenjeire maĩ, barabara ya gũkũ nĩwe watũthondekeire ĩno tũgeraga, na nowe watũreheire bathi iria ciĩtagwo Kenya bathi.
na ona iria ingĩ cietagwo Nyayo bus nowe watũmire citukinyire na gũkũ gwitũ. Twina Mboa Hall Kibishiko Secondary School niwe watoborire mai mau. Twina muciĩ witũ haha twĩtaga Bishop Kariuki horu ĩyo niwe wakire nĩ ageretie ona ndeia tondũ akire MP witũ gũkũ Gĩkũyũ tagaĩtwo Kabete na kĩrĩa na Kikuyu nĩ ageretie kwambĩrĩria mũbango wake wa kwenja maĩ nĩgetha andũ andeia onao matikage maĩ. Koguo maũndũ marĩa Jojo ĩkĩte nĩ mawĩra nĩ maũndũ maingĩ mũno. No twende mũno ta ũhoro wa kũgitĩra katiba, ũhoro wa kũnyitĩrĩra bũrũri, ũhoro wa kũrũgama ehandĩte wega, no twende atongoria aitũ maikare mehandĩte wega ta Charles Jojo. Jojo akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 100 rĩa ũmwe na o rũcinĩ rwa ũmũthĩ mwĩrĩ wake nĩ ũcinĩirwo kaburi-inĩ cia Kariokoo gũkũ Nairobi ta ũrĩa ũrarĩ wendi wake. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Charles Mugane Jojo ari munene wa watho kuma mwaka wa 1963 Kenya yaheo wĩyathi nginyagia mwaka wa 1979 acokire agĩthurwo mũmbunge wa Gĩkũyũ kuma mwaka wa 1981 nginyagia 1983. Mase Wadia wa Mũrĩithi nĩ aharĩirie riboti ya mũtũrĩre wa Jojo. Charles Mugane Jojo aciarirwo tariki 23 Januari mwaka-inĩ wa 1920 itũra-inĩ rĩa Kibishiko Gĩkũyũ kaunti-inĩ ya Kiambu na arĩ mũriũ wa Civil Josiah Jojo. Thutha wa kũrĩkia mathomo make thukuru-inĩ wa anake wa Alliance athire university-inĩ ya Fort Hill Africa ya mũburo kũrĩa athomeire kothi ya Gĩthũngũ na watho. Thutha-inĩ ũcio Jojo nĩ arutire wĩra mũciĩ-inĩ mũnene wa London kwa ihinda rĩa mĩaka 2 na rĩrĩa acokire bũrũri-inĩ mwaka-inĩ wa 1954 aba nĩbo njata yake yanjirie gũcangararĩra amu nĩ athurirwo ta mũnini wa mwandĩkithia wa ciama bũrũri-inĩ. Kũrĩ mwaka-inĩ wa 1963 Jojo nĩ amũrirwo ta mũnene wa watho agĩtungatĩra rungu rwa thirikari ya president wa tene Mzee Jomo Kenyatta o nginya mwaka-inĩ wa 1979. Jojo abikirie mũtumia wake Margaret Bryson arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 51 na ararĩ na ciana 3. Mũtũrĩre wake akoretwo arĩ mũteti wĩ gatũ kuona anatungata ta mũmbunge wa Gĩkũyũ kũrĩ mwaka-inĩ wa 1980 na akĩamũrwo nĩ president wa tene Daniel Moi arĩ ta minister wa maũndũ ma watho. Jano Teti Jojo nĩ atungatĩte ta mũikarĩri gĩtĩ wa rũbonge rwa nyamũ KWS. Jojo akuĩte arĩ na ũkũrũ wa mĩaka 101. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Masi Wadia wa Mũrĩithi. Uria wari munene wa aruti a wĩra wa mũingĩ mũthuthuria wa kĩhumo kĩa mũndũ na mũhuranĩri wa marĩa maturigicĩirie Dr. Richard Liki nĩ akuĩte. President Uhuru Kenyatta agĩtongoria bũrũri gũcakaya gĩkuũ kĩa Liki augĩte bũrũri nĩ ũrĩtwo nĩ mũndũ ũrekũranĩire to gũkũ bũrũri-inĩ ĩndĩ nginyagia thĩ ya kĩmabũrũri. Family ya Dagitari Richard Liki yugĩte Liki wa mĩaka 77 akuire ũmũthĩ. Liki ũrĩa ũĩkaine nĩ ũthuthuria wake wĩgiĩ kĩhumo kĩa mũndũ, ũthuthuria ũrĩa atabanagĩria rũgongo rwa bũrũri, nĩ ũmwe wa athuthuria a Kenya a history arĩa matambũrĩkĩte ngathĩ-inĩ ya kĩmabũrũri kũrĩa andĩkĩte mabuku 8 megiĩ kĩhumo kĩa mũndũ. Liki akoretwo arĩ mũhari-inĩ wa mbere kũhũranĩra ihoto cia nyamũ cia gĩthaka akĩamũrwo nĩ president wa kerĩ Daniel Arap Moi mũthia-inĩ wa mĩaka ya 80 gũtongoria rũhonge rwa rĩu rwa KWS rĩrĩa kwarĩ na ũguĩmi wa gĩkĩro gĩa kũguoyohia wa nyamũ cia gĩthaka na agĩathana aguĩmi moneka makahũrwo rithathi, ũndũ ũrĩa watũmire amenwo nĩ ikundi itiganĩte ta amwe a ateti no agĩtĩkĩrĩka kĩmabũrũri. Liki arĩ ũmwe wa atongoria arĩa manjĩrĩirie kĩama gĩa kĩũteti gĩa Safina akiuga kĩarĩ gĩa kũhũrana na ungumania thirikari-inĩ na kumana na ũrugarĩ wa kĩmabũrũri
kumana na ungumania Kenya agituo munene wa uruti wira wa muingi mwaka-ini wa 1999 kuria afutire wira makiria aruti wira 25,000 a thirikari na honge cia kimabũrũri gicokeria Kenya uteithio no agicoka kufutwo wira mwaka-ini wa 2001. Mwaka-ini wa 2015 President Uhuru Kenyatta akimwamura gutwika muikiririgiti wa bodi ya ruhonge rwa utungata wa nyamu cia githaka KWS kuria arehete mugaruruku kiheri na amenyereri a maria maturigicĩirie makiregana na mwako wa reri ya guthie Mombasa iria yahutagia nyanjara gakundi cia nyamu. We akiuga nyamu muingi hamwe na tabarĩra cia uthii wa nambere no maikaranie. President Uhuru Kenyatta agitongoria bũrũri gucakaya gikuo kia Liki akiuga ngumo yake ihunjĩte kimabũrũri na utungata wake ruhonge-ini rwa museums na kungi ni kionereria gia gitio kiu. President akiumireria family ya Liki ni agathĩrĩirie wiheani wa Liki hari kũmba ikundi cia gutetera maria maturigicĩirie hamwe na nyamu cia githaka. Liki athomeire cukuru-ini wa Lenana na university-ini wa Cambridge gatagati-ini kaingĩ. Handũ-inĩ ha Inooro TV njĩtagwo Harun Njoroge wa Maina. Andũ 8 nĩ makuĩte mũtino-inĩ wa barabara Kakamega. Kũringana na riboti cia borithi, matatu ĩrĩa ĩrakuĩte andũ acio ĩraringanire na turera ĩrarũgamĩte mũhĩrĩto-inĩ wa barabara. Komanda wa borithi Kakamega Hassan Barua augĩte matatu ĩyo ĩroimaga Nairobi gũthiĩ Bungoma hĩndĩ ĩrĩa mũtino ũcio ũrahanĩkire. Wangari Maria wa Mũigana ena ũhoro makĩria. Maya nimo matigari magari ya matatu iyo thutha wa gukuruhana mutino-ini rucinĩ rwa umuthi na gutiga andu 4 makuĩte na angĩ magurarĩte. Lori kwa imesimama na iko na hazard and then tukaigonga. Gari kwa imejaa. Seat za mbele ilikuwa watu 3, driver katikati na mwisho. Alafu nyuma pia imejaa 3333. Alafu kulikuwa na watoto 2 huko nyuma, mama na babake. Munini wa komanda wa borithi wa Kakamega gicigo-ini kia Lumakanda Bernard Gugu augite matatu ino ya sako ya 2NK iguthire rori ikurugamitio barabara na thutha, which was also heading to the same direction, but it put the measures because it put the lifesaver triangle, but the matatu crashed into that lifesaver triangle until it lumped into the rear right side of the truck. Watu 4 tuliwapeleka hospitali. Wazima 3, vijana 2 na msichana 1 na mtoto mdogo wa umri wa miaka 3. Na kuo thibitari-ini wa Webuye aria magurarire ni marathie na mbere na kwamukira urigiti na cio family cia aria makwĩrĩire mutino-ini uyu ikihotwo ni ruo rwa gutigwo ni endwa ao. Ikaambiwa kwa wenye walipoteza uhai ni mmoja wa shemeji yangu ambao anaitwa Margaret Walela na alikuwa na mtoto wake last born. My sister yule amehusika kwa hii ajali yenye imempata anaitwa Margaret Musundi ambaye tunafanya na yeye katika hospitali kuu ya Kenyatta National Hospital. Tulikuwa tumekuja holiday ya Christmas. Kwa hakika ni jambo ambalo limetushtua kwa ghafla, lakini tunaomba kwamba serikali iweze kukazia upande wa usafiri ya abiria. Madereva wapeleke gari polepole kwa sababu wanabeba watu. Hiyo ni waya watu wanabeba. I'm also appealing to them to help us also in curbing these menaces on our roads. Matereba ni marorio magie na wĩigĩrĩrĩki rĩrĩ mihango ya gucoka mawĩra-inĩ na mathukuru-inĩ yambĩrĩirie. Angĩribotera Inooro TV. Geto Wangari Maria wa Mũigana. Thutha wa andũ kũinũka icagi-inĩ thigũkũ rĩu, thabarĩ ya gũcoka nĩ ciambĩrĩirie o rĩrĩ thukuru irahingũrwo kuma rũciũ. Taũni-inĩ ya Nanyuki kaunti ya Laikipia andũ aingĩ mahũthĩrire mũgithi amu uri na thogora wa thĩ gũkĩra matatũ. Ene matatũ marauga mũgithi nĩ ũramatunya athii. Thia mwena wa Nyĩrĩ ndahũthĩra mũgithi no cokia wa gĩtũtiga toka stage tũraingĩ na twakora bei no ũrĩa mũgithi ũrarĩhia ciringi 200 na ithuĩ tũrarĩhia ciringi 400 gũthiĩ Nairobi, na warora bei ya maguta ĩrĩ igũrũ mũno tondũ lita ĩmwe ya maguta nĩ ciringi 130. Andũ mararĩ thĩ mũno nginya kĩmbeca, na mũtongoria Uhuru Mugathe nĩ akwenda eciria ũhoro wa andũ a Kenya
tondu marä thä må no nginya mbeca gå tirä cukuru maracoka kå rä matarä mbeca rä u no ndå karigwo bå rå ri å tå gå ikara atä a na ciaca nä guo cingä rire korona nä guo yambatire igå rå tå tirona andå mareciria å horo wa må thä ni wa thä. Mi nimelipa tao moja kutoka Kericho hadi Nairobi, naenda shule. Sasa tunaomba tu watupunguzie. Ndĩrokire gũcerera aciari on 29 rĩu nĩ gũcoka mĩciĩ-inĩ rũciũ tũ wĩra-inĩ na mwana no nginya thiĩ cukuru rũciũ. Nĩ twarĩhio goro 1,000 no sawa bata tũkinye wega na andũ a matatũ mone bithi na andũ a matatũ nĩ sawa ni mone bithi na ithuĩ tũkinye wega. Hihi ria mwisho wanyuire ndawa